Tumkaribishe rais wetu Veno kwa makofi moja. Atekuria ciugo President William Ruto ataukitwo ni bata wa mambura ma jamhuri na kuoya kanya gaka gutariria ndemwa kwa ndemwa maria thirikari yake ikinyanirie guku agiteaniria kiria augite ni mihuhu na maheni ati thirikari yake gutiri undu ikite. Mubango-ini wa Taifa Kiana uria utumurite ndereti hiyo bururi-ini na gutungio ni mathina kihiri, President augite kirekiriro kiaguo ni kiega kuri kianjiriria kuona gukinyanagiria na riu Akenya matanyihiire milioni 17 nio maragunika na mubango uyu guku bururi-ini. 2 months, 11 million Kenyans who previously lacked access to healthcare services are now registered, with the registration process going full steam in every part of Kenya. Have you registered? Mugakorwo kungiheana cabi cia nyumba ici nikio kiuria President oriti aria makoretwo makihura mubango wa nyumba cia raithi uria ukoragwo gatagati-ini ka ngoro yake, akiuga gukinyanagiria na riu kwina nyumba makiria ma 400 cietereire o kuingirwo guku makiri maingi igithie na mbere na gwakwo. The decent, durable, dignified and affordable houses we promised Kenyans are finally here. Akiaria ciĩgiĩ andũ ethĩ na arĩa mathingithirie wathani wake hĩndĩ ya mĩrũrũngano, President augĩte maũndũ mao amarorete ta iria rĩ riko, kuona mũbango wa kũmethera mawĩra ũhana nyũngũ ya mahiga matatũ, kuona aramethera mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ nenda-inĩ cio kinyanĩria nginyagia nja wa bũrũri. Since September 2022, more than 243,000 Kenyans have secured international job opportunities. Igũrũ waguo kũhetũkĩra bataraitha ya thogora wa thĩ ĩrĩa President augĩte ndĩrĩ yacererwo kũheo arĩmi, makũmbĩ ma bũrũri rĩu maihũire mbũĩ na bũrũri nĩ ũhotete kwĩhũnia na oroho kũgwa kwa mathogora ma irio, ũndũ ũrĩa ũgũithĩtie thogora wa mũtũrĩre. We have succeeded in keeping our commitments, taking steady steps towards our aspirations. Harĩ ituge ithano iria ciarĩ mũthingi wa mũbango wake wa bottom up, President Ruto augĩte nĩ atacũkĩtie makinya matangĩtarĩka nĩguo gũcikinyanĩria, gũkũ akihoya Akenya wetereri kuona Kenya ĩrĩ hakuhĩ gũtuĩka bũrũri wa iria na ũkĩ. Akimakĩra kĩgeranio kĩrĩa ekĩte, President Ruto augĩte thirikari yake wĩra ũrĩa rutĩte ona ũngĩhumbĩkwo na koroga ndũigana kũhithĩka, nĩ amu ũhana ihu rĩrĩkĩtie gũtengwo, maciaro maguo maroneka na magakenererwo nĩ Akenya bũrũri-inĩ wothe. Aja-inĩ ha Inooro TV kuma kĩharo-inĩ kĩa Uhuru Gardens kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Gĩtonga wa Wambui.